ũteti, ũtongoria wa bũrũri na maũndũ megiĩ mĩtabarĩre na mĩharĩrĩria ya gĩthurano kĩa mweri kenda mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022. Ũmũthĩ nĩ mweri 29, koguo nĩ mũthenya wa mbere wa campaign cia gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩa mweri wa kanana ĩrĩa metana gĩthũngũ official campaign. Koguo nĩ tũraruta wĩra o wega na nĩ tũkenete. Warora mĩtabarĩre kana meharĩrĩria ma gĩthurano rĩ, kuma harĩa ũikarĩte, kuma ofici yaku rĩ, marakwĩra gũikarĩte atĩa? Maranjĩra tũtirĩ handũ horu, tondũ wa mbere wabici-inĩ yakwa mĩtambo nĩyo twĩragwo no mũhaka tũkĩheane, na ti atĩ nĩ ithuĩ twakaga, ciakagwo rĩu nĩ makambuni, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũheanaga license nĩgetha andũ rĩu makaruta maũndũ macio. Koguo 2017 twarĩ na kĩndũ 78% coverage. Ũmũthĩ no polling station maroiga 99 itarĩ na network, na icio 99 twĩna thimũ ici cia satellite, na icio ikinyĩte 1,500. Koguo rĩ twĩna niĩ ndĩ na hakika rĩu o harĩa tũrĩ nĩ tũgũkorwo na connectivity kũndũ guothe, tondũ kũu gũtarĩ polling station icio kĩrĩa 99 rĩ twekĩra satellite phones rĩu nĩ kuga atĩ 100% twĩna coverage. Koguo tũtikĩrĩ na thĩna ũngĩ hau. IEBC ndĩgwo makiuga kũringana na arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura 22,000 na 100,000, 22.1 million. Polling station ciahota gũkorwo ta 53,000 ũguo. Koguo nĩ gũkorwo na uhakika atĩ maumĩrĩra nĩ magaikio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ matũheire station icio ciothe, he ingĩ njerũ mararehire icio tũroiga 99, na icio matũreheire tondũ nĩ marehire nĩ tuge na magĩtũhe kahinda kega. Rĩu nĩ twathire na tũgĩthondeka, na nĩ tuge Safaricom, Airtel na Telecom Kenya mena coverage rĩu ũngĩuga acio othe, na rĩu IEBC nĩo matĩtũririe to make sure kũu guothe kwĩna network, and we made sure. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte rĩ, rĩu nĩyo kuga rĩu nĩ megũthiĩ kuo gũtest. Rĩu ndiũ kana makĩingĩrĩte magatest, nĩ rĩmwe wahota gũthiĩ bedroom na gũtirĩ na network, no sitting room kwĩna network. Rĩu hau tũtiũĩ wĩra ũcio nĩ wa kĩ? Nĩ wa IEBC, ti witũ. No nĩ tũĩ ithuĩ coverage ĩho 100%, tondũ rĩu ona thimũ icio magũrĩte cia satellite 1,500, rĩu gũtirĩ handũ mekwaga network. Na wĩra nĩ wao, ti witũ. Joe, harĩ kamĩtĩ yathondeketwo ya ministry na honge ngũrani cia thirikari gũbanga maũndũ megiĩ gĩthurano, na komiti ĩyo ĩkĩrehe ngahĩha, ĩkĩrehe ngucanio nyingĩ mũno, kamĩtĩ ĩyo no ĩcemanagia? Nderehire ngucanio nyingĩ, yekire ũguo IEBC moigire atĩ kamĩtĩ ĩyo rĩ, tondũ chair ya kamĩtĩ ĩyo arĩ Chief Justice, no rĩu ithuĩ twendaga kuga atĩ mũtingĩthiĩ nĩ tuge campaign teno na mũtirabanga na mũkũruta wĩra ũyũ hamwe, borithi ciĩho, inyuĩ broadcasters, andũ a telecommunications meho, andũ othe ona NCIC, andũ othe meho, no mũhaka tũikare thĩ tuge atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno twĩnayo rĩ tũkũmĩbanga ũũ, na mũndũ amenye ũũ nĩguo arabanga, nĩkĩ angĩenda. Treasury meho makamenya Mũcherũ arenda mbeca cigana ũna, Matiang'i arenda mbeca cigana ũna, Chebukati arenda mbeca cigana ũna, nĩgetha rĩu mũkabanga wega, mũkoiga rĩu rĩ o mũndũ athiĩ wĩra wake. Ũguo nĩguo twendaga. Ithuĩ nĩ twacemanirie, IEBC makiuga o matikwenda gũka, nĩ mokire mũcemanio wa mbere na magĩtwĩra indo iria marenda, na tũkiuga nĩ tũkũmanengera indo icio, magĩcoka makiuga o nĩ independent. Koguo rĩu nĩo mararuta wĩra wa gĩthurano. Ithuĩ nĩ twaikarire, nĩ twacemanirie tuge maita mangĩ ta mana ũguo, no tũtiacemanagia atĩ nginya hĩndĩ ya gĩthurano, no gwĩtayarisha. Ta rĩu judiciary nĩ moigaga nĩ marenda magoti maigana ũna, na magoti-inĩ macio nĩ marenda ona connectivity. Koguo he indo marenda kuma kũrĩ niĩ, nĩ marenda borithi cigana ũna, nĩguo twaragia na nĩ tũkĩrĩkia wĩra ũcio. Koguo harĩa tũrĩ rĩ, niĩ ndĩrona gĩthurano nĩ gũgũthiĩ wega, tondũ gũtirĩ mũndũ rĩu ũroiga atĩ matirĩ tayari. Rĩu tiga rĩu IEBC magĩtwĩre matirĩ na kana hautirĩ handũ moigĩte o matirĩ tayari. Koguo rĩ maũndũ niĩ ndĩrona ti moru. Kĩrĩa gĩatũma Joe kamĩtĩ ĩyo ĩhũrwo rĩ, yeragwo nĩ guoko gwa thirikari kũrageria influence, kũgeria kuonereria ũrĩa gĩthurano gĩgũthiĩ na mbere na ũrĩa IEBC kũruta wĩra,
na gukereka hau niho riu deep state irarutira wira nigetha ibange maumirira ma githurano ri ni kia IBC ti kia mundu ungi na we voter niwe ugathie haria box-ini wathie machine yoiga ati we ni voter ni uguthie riu haria wikire tick kana cross ori ugikira nigetha ki oikie kura yaku waikia ri IBC niwe ratara thirikari irokira maundu-ini macio mothe borithi meja network ni iraheo ni network providers no thimo icio na indo icio ciothe ni cia ki ni cia IBC ndungikiuga riu ate IBC mekuruta wira mariki matingihota no muhaka makorwo na borithi acio maroiga ni marenda no muhaka makorwo na connectivity iyo turoiga ona ithuĩ mitambo iyo irendekana no muhaka to make sure iho koguo githurano gĩũkaga na maũndũ maingĩ nikio raigua andũ makiuga maũndũ ta macio Chief Justice ye hau riu onake murenda kuga no arehe thĩna hau arakiona uria kurathie na mbere na as sober as a judge gĩtuo moigaga koguo ni arona riu murenda kuga ati twari na thiriti nginya na Chief Justice twari na thiriti na NCIC andũ aya othe mari hau political parties andũ a parliament hau na ni andũ othe na media na inyu mware kuo koguo ri turahenania atia Joe no kuri uri urauga na we haha studio na kuri undu tumaundu twiri tutatugite na kuugo micemani-ini taru he kamwe wiriga kuga muthenya ungi kuriria kwari na mucemanio wa atongoria a Nyeri na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga urio ario we presidential candidate wa timu ya Azimio ndio kana ukuririkana kaundu waugire ni kuririkana. Some of us are there to ensure we have free, fair election, making sure systems and everything are working. And obviously, we're working closely with Baba to ensure that that is the case. And we've been looking and seeing the information. We are on the right track. We are on the right path. We are following our leader. What were you looking? Niki kiuraroraga tondu statement yo ni arehire ciuria ciganona ciuria ire yumako ni riu ri wira wakwa wa mbere ni ndi minister wa information koguo ni njagirirwo kwira andu kuhana mitambo hana o maundu mahana o riu IBC moigire ate matigweka ate matiguka hari ithui no nie ni twaragia rimwe nao ogo he kindu marenda kuga na ni mokaga ona kuri inyui makoiga kuhana koguo ri icio nicio indo turoraga tugacaria tukamenya ni kwega kana ti kwega na gutire handu moigite ati ti kwega koguo ri ona baba ni ndamwirire maundu uria turona maundu ni mega twari na diplomats aya envoys haha Serena ona no kiuria kiu moragie na ngimera nao maundu no mega tugithie nginya kanitha tukimera maundu no mega riu ri baba ni anjitire mucemanio ucio na ngimwira maundu no mega aya angi maranegena ri niki mataranjita nie ndikimera maundu no mega korwo ni mekunjita na nie ri ningumera uria njui tondu nie gutire kindu maranjuria marandikira IBC kwera IBC majurie IBC matire majuria kiuria tondu oni moe gutiri undu njugite hari ati iyo tari uria kuri maundu mau Joe rauga ni mega ri ni kugiaga na ciuria ganja doubt hii no ko maundu maria ugaga ni mega ri no ko no wikitie maithogu haria mitambo-ini ukona maundu hihe undu mabangitwo nigetha maumirira maikare na njira fulani andu othe ni mabangaga maundu ona we ni tuge we na thabari githĩ to muhaka bange koguo ri nie ni ndirona maundu ria mabangitwo ri ni mabangitwo wega na andu ni marona ria maundu mabangitwo na ni tugwithie mbere yo wega kai thina uriha na ti uhoro wa kuiya tondu githurano ri ni hinya muno mundu kuiya angikorwo mareciria ati ni gikuiyo ri hau nie ndirona na ndirona ora na ithuĩ tungihota kuiya no wathikiriria andu ni maroiga ni marona njira iria riu turathie ri niyo njega niyo iri gututwara kuria turenda na maundu ni meguthie wega macio ni modero igoro wamo mutongoria wa campaign cia William Ruto deputy president etagwo Josephat Nanok warikia kugogo ugire umuthiri na ketathi kuigire uguo mena timu yake makiuga tu maundu twiri tutatu kamwe kao ni gaka
Of concern to us is the critical role the Ministry of ICT plays in supervising and overseeing the Communications Authority of Kenya. The Communication Authority of Kenya provides the technological framework for IEBC to conduct digital registration, digital tallying, and relaying of results electronically, which affects the verifiability, transparency, accountability, and credibility of elections as per the Constitution. Joe, ungĩigua ĩgĩkaya rĩ nĩ nũme. Ungĩigua mũndũ akiuga nĩarekũa kaũndũ fulani nĩ karathiĩ na mbere rĩ, hihi no ũkorwo he kaũndũ oĩ. Rĩu Nanok kwanja rĩ, ũcio nĩ governor, sitting governor, hau rĩ, oigaga atĩ niĩ ndiagĩrĩirwo na kwaria ũhoro wa gĩthurano. We rĩ, ne thirikari-inĩ rĩ, ĩyo ya Turkana rĩ, araria nĩkĩ? Na we campaign manager. Nuona, onake thirikari-inĩ, o ũrĩa niĩ ndĩ thirikari-inĩ. Na mũndũ ũcio arakaĩra rĩ, onake thirikari-inĩ. Na ti atĩ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria wĩra ũyũ. Twarĩ nao na 2017. Nĩkĩ marakaya, karĩ kĩ moe na niĩ ndikĩũĩ. Tondũ rĩrĩ, onao me thirikari-inĩ. Ũcio arakaĩra. Aikarĩire nginya gĩtĩ kũrĩa Security Council ya thirikari. Ona igũrũ na kĩ, ona kũngĩra. Kuoguo rĩ, nĩkĩ maroiga atĩ niĩ ndĩ na maũndũ kũmakĩra. Communications Authority nĩ regulator. Gũtirĩ nĩ tuge icio cietagwo Kim's Kit. Gũtirĩ ona ĩmwe Communications Authority ikoragwo nayo. SIM card icio irutagwo kuma the network operators, Safaricom, Airtel, Telcom Kenya. Gũtirĩ SIM card mũndũ agĩthiĩ kuma Communications Authority yake atĩa aheo. Communications Authority ĩheanaga kĩ? License. Communications Authority ona thimũ yaku ndĩingagĩrĩra. Kuoguo we nĩ ũkũruta wĩra waku, nĩ tuge na Citizen mũkũruta wĩra wanyu, mwĩna Inoro na mũkũhũthĩra thimũ na gũtirĩ handũ Communications Authority ĩkũingĩrĩra. Rĩu ndĩrarigwo nĩ haha maroiga Communications Authority nĩyo ĩrũgamĩrĩire IBC. Ĩkarũgamĩrĩra atĩa? IBC mbeca ciao imaga Treasury na iheagwo nĩ Parliament. Parliament nĩyo ona mawatho marĩa mathiaga na mbere ma IBC moimaga kĩ? Parliament. Kuoguo rĩ, Communications Authority yũkagĩra ha. Atĩrĩrĩ, Joe. Niĩ nĩ ndĩrarigwo mũno yũkagĩra ha. He mũthuri wĩtagwo Chiloba. Niwe Ezra. Niwe CEO wa kũrĩa, niwe Director General wa kũrĩa kwa Communication Authority of Kenya. Ari IBC, niwe wari CEO. Na gũkĩgĩa na ngucanio ya gĩthurano kĩu gĩa 2017 na nginya gũkĩgĩa na mĩrũrũngano harĩa ũguo Anniversary Towers. Hĩndĩ ya Machozi Monday. Slogan hĩndĩ yarĩ Chiloba must go. Agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa kwa Communication Authority. Ũkaigua andũ makiuga ũngĩona rĩu Mũcherũ ateithĩrĩirie Chiloba kũingĩra kũrĩa kwa Communication Authority harĩ kaũndũ oĩ tũtoĩ. Andũ marenda kuga Mũcherũ nĩwe wandĩkanaga Communications Authority. Communications Authority nĩ ĩkoragwo na board. Na board nĩo mathire makĩ-advertise wĩra ũcio na magĩthiĩ magĩcagũra kĩ? Mũndũ ũcio. Gũtirĩ handũ ona Mũcherũ andĩkaga marũa. Nĩ tuge he board ingĩ nĩ ũkuona ndatwara nginya gazette notice kuga kĩkĩ. Ici aheagwo marũa make kuma chairman wa Communications Authority. Na rĩu rĩ, ũngĩrora andũ arĩa othe mathire hau makĩ-apply wĩra ũcio, board yoigire ũcio ena experience ya kũigana kũruta wĩra ũcio. Nuona? Rĩu ndiramenya kaũndũ kau andũ mararia. I think he's a Kenyan. Nĩ mũndũ witũ wa Kenya, o tawe kana niĩ, na gũtirĩ handũ agĩtuĩkire ndakanaheo wĩra ũngĩ. Rĩu nĩwe waheirwo wĩra ũcio nĩkĩ? Nĩ board. Niĩ rĩu ndiramũhera wĩra gũkũ. They are also independent. Joe, ketombe tuthie breaki twacoka ri. Ndiuka kuria gwanyu gicagi ni muthaka nyamũ itagwo drafts. Dama itagwo ni gũtindĩka dama. Na bottle tops ũguo. Rĩu twekĩraga poster gaku he andũ guthoma comment andũ makauga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũtindĩkaga dama cia gĩthurano hapa kwa hapa etagwo Joe Mũcherũ. Reke twacoka nĩ gũtwĩra dama icio cia gĩthurano kana ũratindĩka ka kũrathiĩ atĩa. Ketombe tũbikirie hanini. Sawa. Ahora mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden